Bũrũri wa Kenya nĩ magomano ma agendi kuma kona ciothe cia thĩ nĩ ũhũthũ wa kuona na kũhũra mbica mĩthemba ĩtiganĩte ya nyamũ cia gĩthaka. Ũndũ ũyũ ũkindĩrĩtwo nĩ ũthuthuria wa mwaka ũyũ wa kambuni ya Go to Africa kuma bũrũri wa Afrika ya mũhuro, ũrĩa wonanĩtie Kenya nĩ namba ĩmwe ta gĩcukĩro kĩa agendi kuma kona ciothe cia thĩ, nĩ thutha wao gũthuthuria mbica mirioni 70 nenda-inĩ kuma kona ciothe cia thĩ, kũrĩa mbica mirioni 14 ciahũrĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Na nĩguo gũkindĩra Kenya ta gĩtumĩro kĩa nyamũ citiganĩte cia gĩthaka, Murangiri ũmwe rũriĩ-inĩ rwa Mount Kenya mwena wa Ragati kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ yũkĩtie wĩra wa mwanya wa gũthuthuria nyamũ iria citarĩ cionekana rũriĩ-inĩ rũrũ. Ndutaga wĩra wa kũhũra mbica nyamũ cia gĩthaka, na icio nĩcio twĩkagĩra kamera ĩrĩa ĩtũteithagia kũmenya nyamũ iria ciĩ gĩthaka-inĩ kĩu na kũmenya nĩ cigana na kũmenya nĩ mĩthemba ĩrĩkũ. Tukahungura rũriĩ-inĩ rũrũ kũrĩa tũcemanĩtie na Rafael Gĩthũi na aruna ake makĩgathĩka kamera kũndũ na kũndũ gĩthaka-inĩ gĩkĩ. Tuthiaga tũgetha handũ hega harĩa tũrona nyamũ nĩ ihetũkagĩra na harĩa tũrona maybe hena nginya makinya kana no one nginya mai ma nyamũ. Rĩu hau nĩ ũmenyaga nĩ handũ hega ũngĩkĩra kamera yaku, na hau nĩ ũramenya biũ no nginya ũkona nyamũ iria ikoyo nĩ kamera ĩyo. Rĩkĩo wĩkĩre kamera yaku, ũthiaga ũgetha mũtĩ mwega ũrĩa ũgũka woherere kamera yaku, arabu kuma mũtĩ-inĩ ũgathima ũraihu wa fiti 12, na hau nĩho ũmenyaga atĩ ndũkũmici nyamũ ona ĩmwe, atĩ ũgũkorwo woyete nyamũ ciothe kamera-inĩ ĩyo. Arabu nĩ tũthimaga ũraihu wa nginya kuma iru-inĩ, nĩkĩo ũkamenya nyamũ ĩrĩa nini biũ nĩ ĩroyo nginya nyamũ ĩrĩa nene ta njogu nĩ kuoyo nĩ kamera yaku. Nĩ twĩkaga nyamũ ĩtagwo setup, ĩyo nĩyo kũroria kana kamera yaku nĩ njega, na hau nĩho mũndũ etuaga ta nyamũ nini ũgakuruma, na hau wakuruma nĩho ũmenyaga nyamũ yaku nĩ ĩroyo wega. Kamera ĩno nĩ ya mwanya kuona ĩrutaga wĩra ũtukũ na mũthenya ona hĩndĩ ya mbura. Gũkoragwo na nyamũ ĩtagwo GPS, na nĩyo macini ĩrĩa ĩtũteithagia kũrekondi kamera-inĩ, na GPS ĩyo nĩyo ĩno nĩyo ĩtũrutagĩra mapu ya kũmenya kamera ciaku ciothe ciĩha, tondũ nĩtũcigaga na distance ya nĩtũciĩtigithũkanagia na distance ya kilomita ng'ima. Ĩno nĩyo kamera itũ. Rĩu no ũkorwo ũgĩthiĩ kũraihu gĩthaka no ũtarĩ na ĩno no ũkore nĩ ũrire, na no ũkore nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkĩenda gũcoka ndũramenya harĩa ĩrĩ. The camera is waterproof. Na thutha wa mĩeri 2 Gĩthũi na aruna ake nĩ mekinyagia harĩa kamera ciao cirĩ nĩguo kũruta kandi ĩrĩa mathiaga gũthũrima. Tũcenjagia memory thutha wa mĩeri ta 2 kana 3, na rĩmwe nĩ tũkoraga nyamũ ta 2,500, no korwo nĩ ta rĩrĩa hĩndĩ ya heho rĩrĩa ciĩhithĩte nĩ ũgũkora kwĩna 600 mbica iria cioetwo nĩ kamera ĩyo. Nĩ tuonaga tũnyamũ tũngĩ tũnini ũtangĩona raithi ta tũnyamũ twĩtagwo Janet cats, nĩ kũrĩ tũngĩ twĩtagwo honey badger, nĩ kũrĩ nginya ngũrwe ya gĩthaka ĩrĩa yĩhithaga mũno ũtangĩona ũguo, nĩ kũrĩ nginya numera na ndĩonekaga ũguo. Koguo wĩna kamera ĩno rĩ, nĩ ũmenyaga nĩ nyamũ ĩrĩkũ yoyo hau, tondũ kwĩ nyamũ nyingĩ ciĩhithaga ũngĩthiĩ ta rĩu woka ũũ ndũngĩmĩona, no wĩna kamera ĩno nĩ ũkũhota kũmĩona. Solomon Wacio, abithaa kuma gĩkundi kĩa Rhino Arc, oigĩte kamera ici nĩ cia bata harĩ gwĩka ũthuthuria wa ndongoro ĩrĩa ĩrĩ hatĩka-inĩ ya kũhuka. Ndongoro ya mũico twamĩonire gũkũ mwaka wa 2018 thĩinĩ wa kamera, na rĩu ũrĩa tũkoretwo tũgĩka na kamera iria tũkoragwo twambĩte thĩinĩ wa mũtitũ nĩ kũgeria kũrora ka kũrĩ hihi ndongoro ĩtigarĩte kũu, no ndagĩka ĩno gũtirĩ tuonete, koguo no tũrenda gũthiĩ na mbere na gwĩka kamera trapping kana kwamba kamera nĩgetha tuonekana bado kũrĩ na ndongoro ĩtigarĩte kũu. Tiga rũriĩ rwa Mount Kenya, ndĩa ingĩ bũrũri-inĩ nĩ cihũthĩraga CCTV kũmenya kũrĩa nyamũ citiganĩte cirĩ. Camera traps is a part of tools that have enabled us to be able to track the most elusive rhinos like the black rhino. Mostly utilize the forest areas, very cool bush areas, because they are browsers by nature. Gĩthũi ahithũrĩtie kamera ici nĩ ciyagwo nĩ agwĩmi na rĩngĩ gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka.
Kwĩ hĩndĩ tũkoraga nyamũ nĩ yathũkia kamera ta njogu mũno mũno, nĩ yũkaga ĩkaigua nĩ hararĩ na mũrukĩ wa mũndũ tondũ nĩ iguaga mũrukĩ mũno, no yũke ĩrigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩ gĩthaka-inĩ. Koguo nĩ kwĩ hĩndĩ twanakora kamera ĩthũkĩtio, ũkamĩkora ĩ thĩ ĩ icere ĩthũkangĩtio nĩ njogu, na kana nginya kwĩ hĩndĩ twanakora nginya hiti ĩyo nĩyo haina ĩtanukĩte kamera biũ ĩgathũkangia biũ. Nĩ wĩra wake honge cia kũramata nyamũ cia gĩthaka ta KWS Rhino aka gatagatĩ ga ikundi ingĩ nĩ mahotete kũgathĩka mĩtaratara ya kũgitĩra ũtonga ũyũ. Rĩmwe na rĩmwe nĩ tuonaga thĩinĩ wa kamera andũ mamũrĩkĩtwo nĩ kamera icio, no tũtingiuga atĩ rĩngĩ mũndũ ũcio athiĩte thĩinĩ wa mũtitũ kũnyita nyamũ, no ũngĩona hihi mũndũ na ngui, hihi no akorwo nĩ agũthiĩte kwamba mũtego kana kũnyita nyamũ ĩyo na ngui icio. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ.